Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri.
Wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Wega waku Ngai reke ũnjigane, kiugo gĩaku Mwathani reke kĩndongorie rĩkĩo. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kũnyitwo guoko nĩwe.
thĩ nĩyonaga ndĩ mũndũ mwĩhia, kĩrĩndĩ nĩkĩonaga itagĩrĩire, arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa twĩtanĩtio nao no mone ndĩna mageca, no we wĩ Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, ndahoya ũnyambararie rũcinĩ rũrũ. Mĩtego nĩ maingĩ na maũndũ nĩ maingĩ marĩa andũ aku mategagĩrwo na maigagĩrwo, no we nĩ ũhotanagĩra, we nĩ ũndirikanaga, na we nĩ ũnyitaga na guoko gwaku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa riri na ũhotani waku, ndacokia ngatho nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩhoya na ngiuga wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, na tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti, njiguĩrĩra tha tu ũndigithũkanie na waganu wothe, ũndigithũkanie na mehia mothe, ũndigithũkanie na mĩtino yothe na mĩkosi yothe, na mathĩna mothe marĩa maimaga kũcimu. Njohora kĩoho-inĩ gĩothe njohetwo, nduta ruo-inĩ ruothe ndĩ thĩinĩ waruo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Noguo ũgwĩkĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha tũhote gũtwarana. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, ti-itherũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na nĩ mohoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, mũthamaki thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, thamakĩra athuri aya Mwathani, thamakĩra atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ngũkena na ngaraha rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ wa andũ arĩa wĩkĩrĩte mũrigo wa wĩra ũyũ, kũnyitĩrĩra na mahoya mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra audio ya mahoya, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra Bible verses, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ angĩ matũmaga ciugo nditũ cia gũtirĩrĩra ngoro ĩno na meciria maya, ti-itherũ we wĩ Ngai. O ũguo nĩkĩo twagomana rũcinĩ rũrũ, tũmanĩrĩrie tu na twĩkĩrane hinya, tũkĩambĩrĩria kiumia mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ithuĩ tũtikwenda gwĩtongoria, tũkwenda gũtongorio nĩwe. Tũtikwenda kwĩrĩithia, tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mathaa maya merĩ ngũkorwo ndĩho, Jehova nyitĩrĩra no nyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Mahinda marĩa Ngai ũkũnjĩhokera gũkorwo ndĩho, nyitĩrĩra tu na ũgitĩre na ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ ũyũ nĩ wĩra waku wĩgocithie naguo. Nĩ wega nĩ tondũ twĩrĩgaine o wikendi na andũ aya, nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte, na nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Na ũgatũgomithania gĩikaro gĩkĩ Mwathani, no ũndũ wa gũtwenda tu. Ũgatũgomithania mĩtambo-inĩ ĩno Ngai, no ũndũ wa gũtũhotanĩra. Njiguĩrĩra tha Baba na ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha ũtũtongorie kiugo-inĩ gĩaku. Niĩ ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, ndĩrirĩirie gũgaikarania nawe Ngai. Noguo Mwathani ndĩharĩirie, ndigĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ makinyanĩra kiugo-inĩ gĩaku. Nao nĩ twatũrania nao tũthondekanaga thũmbĩ citũ mĩtwe, tũkenanagĩra nĩ tondũ wa ũtorania waku. Kaingĩ nĩ tũgeragĩra ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, o ũkĩenda gũtũruta na gũtũthomithia. Nĩ thengio nĩ tondũ maruo marĩa twanagerera thĩinĩ wa mũndũ wareka matũnine, irumi iria twanarumwo Ngai ndwanareka itũhobanie, mathĩna marĩa twanakunga thĩinĩ wa mũndũ wanareka matũbacanie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndwanareka ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya, ndwanareka meciria maitũ mahagaige, ndwanareka ngoro citũ ithugunde maũndũ moru kana maũndũ ma waganu. Na kũrĩa twanagerera njĩra itagũtĩithĩtie na itakũgocithĩtie tũrekere Ngai. Nĩwe Ngai witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, nawe nĩwe hinya witũ. Ndambararia rĩtwa rĩaku Ngai ndoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya,
na ndetĩkia wĩ Ngai wa ũhotani, ndetĩkia wĩ Ngai mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩndagũtũũgĩria Mwathani, nĩndakũnenehia Ngai. Tũhe thayũ na tũhe gĩkeno Jehova, no tũhotanĩre mbara citũ ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hotanĩra ciana citũ ciĩ mathukuru, hotanĩra aciari aitũ marĩ mawĩra-inĩ, hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa othe twĩtanĩtio nao, arĩa mumĩranĩtie ngoro nao. Nĩmĩ citũ nĩciagaga kũgacĩra wĩra-inĩ waku, tũgateretha na tũkaria maũndũ matagĩrĩire marĩa twarĩtie Ngai, tũrekera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngoro citũ maũndũ marĩa titikanĩtie twaũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩtĩkia tu we wĩ Ngai, na ngĩtĩkia tu wĩ ũhotani-inĩ waku, ngĩtĩkia gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Niĩ ndirĩ mĩhianano ngwambararia, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, na magongona mothe marutagwo nĩ andũ na mĩtego njigagĩrwo nĩ andũ. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmĩeheragia, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhotanagĩra ona kũndũ itarĩ, ona kũndũ ũrĩ ũkarũa mbara na ũkahotana. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũngitagĩra, nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmenyagĩrĩra. Wanahe thayũ nginya kũrĩa harĩa hatagĩrĩire thayũ, wanahe gĩkeno nginya harĩa hatagĩrĩire gĩkeno. Ngai wananyũmĩrĩria nginya na harĩa magũrũ maregerete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Andũ manahotanĩrwo mĩrimũ-inĩ na makaruta maũira, andũ manahotanĩrwo mathĩna-inĩ na makaruta maũira, no niĩ nĩnyonete ũtegũtiganĩria ngoro yakwa na meciria makwa, nĩnyonete ũtegũtiganĩria mwĩrĩ ũyũ wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ woguo watũgomithania kĩgongona-inĩ, no kwanĩrĩra tũkwanĩrĩra tu na tuge wĩ mũtheru, no gũkũgocithia tũgũkũgocithia na tũgũtĩithie. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũtũcenjeirie marĩtwa, we nĩwe ũtũgarũrĩire maũndũ maitũ mothe. Ũrĩa thĩ ĩratũĩ tiguo, na rĩu tũtironeka ũthamaki-inĩ wa nduma, tũtikuoneka magongona-inĩ ma hoi mĩhianano, tũtikuoneka maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, tondũ nĩ ũtũcenjeirie marĩtwa. Tũtikuoneka na mbara-inĩ cia kwĩrĩhĩria, tũtikuoneka na mbara-inĩ cia ũru o wothe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mwagĩrĩru, na Ngai ũtũteithie tũtigetue wĩra-inĩ waku, tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Saitani. Tũtigithũkanie nao biũ, nĩgetha tũhote gũgũtũgĩria na gũkwambararia mũno. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ambanĩrĩria na ithuĩ Ngai, na nĩ thengiũ nĩ gũtũma ũtũmaga tũhingũre kĩgongona gĩkĩ, ũgatũma tũkorwo twĩna bungũro. Nĩ thengiũ Ngai cia kũhingũra ona cia kũhinga. Tũhingũraga na mahoya na tũhingaga na mahoya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ nĩ ũtũhotanĩire, ti-itherũ nĩ ũtũrũĩrĩire. Gũtũnengera cabi maita merĩ ti ũhoro mũhũthũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũtũgĩria na ndakwambararia, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũkwĩgocithia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũtwarĩte rebu ĩngĩ na ũgatwĩhokera mĩbango kana mĩtambo ya Zoom. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩtambo ĩno nĩwe ũratũheire, nĩ ũguũrio wa andũ aku, wa ndungata yaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igongona rĩrĩ ararutire ona kũrehe meciria ma Zoom thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo. Nĩ wega nĩ tondũ mĩtambo ĩno nĩ yaku, wĩgocithie nayo. Tũhũthĩrie Mwathani muonere na mwarĩrie ona mwĩkĩre wa maũndũ. Tũgĩtungata Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtungata wothe tũgũtungata kiumia gĩkĩ nĩ waku Ngai. Wĩonanie, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Mwathani arogocwo muno. Ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno rironeneha muno. Twitaga Theophilus TV murata wa Ngai. Nikuo ukwionera, ukwiiguira, ugwithomera kirikaniro kia mundu na Ngai. Mahoya-ini ma rucini, kigongona-ini gio thingu no theru, ukireherwo ni ndungata cia Ngai uria uturaga muoyo. Ngai amurathime na mwike wega. Karibuni sana. Uhoti-ini waku na uthamaki na Nĩ thengio Jesu kigongona githeru. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tutikoinamirira ngai cia mihianano, tutikoinamirira ngai cia Baali, tutikoinamirira ngai itaiguaga iria citagirwo thakame cia muhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya na ũtorania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesu kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno. Wĩ ũtonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩ harĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumie mũno mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Niwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we niwe wakuĩrĩire kanitha. Thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio wĩ ũtheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe mwene wĩra, nĩwe ndĩhokeire wĩra wothe. We nĩwe ũheanaga wĩra, we nĩwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurumĩ na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesu kĩgongona gĩtheru. Jehova, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. No koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngũkũgoca mũno mũrĩithi wa arĩithi. Nĩ ngũkũgoca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakorwo menyete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa, na ngakena nĩ kũmenya onawe nĩ ũmenyereirwo na wĩna hinya na wĩna ũhotani wa Ngai, na nĩkĩo Ngai atwĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV na Theophilus Church, tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na thayũ na hinya wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa arokũrathima, arokũiguĩrĩra tha na arokũhotanĩra. Wĩ karibu sana arĩa me kũraihu, arĩa me gũkuhĩ, arĩa me matũũra-inĩ matiganĩte. Ngai amũrathime na amwĩke wega mũno. Homa no nyingĩ, no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire, na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mĩtũũrĩre ĩrĩa Jesu witũ ahũrirwo, yakuire mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Ũguo tũtanaingĩra kiugo-inĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia 31 harĩa tũkinyĩtie, nĩ njũĩ nĩ ũraririkana nĩ raini ya kaigana, na nĩ ũraririkana harĩa tũigĩrĩire ũhoro thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana hamwe. Tũtanaingĩra hau, rekei tũtuĩke a kũhoya. Thayũ na ũhotani nĩwe ũheanaga, hinya wa mwĩrĩ nĩwe ũheanaga, ũtorania wa maũndũ mothe nĩwe ũtoranagĩria andũ aku. Rĩrĩa tũragera ruo-inĩ ũkoragwo ũrĩ o Ngai witũ, rĩrĩa tũragera gĩkeno-inĩ ũkoragwo ũrĩ o Ngai witũ. No kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte tũhunjie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũtũheaga ũgima wa mwĩrĩ. Wanatũhe ũgima wa mwĩrĩ tũgakoragwo tũgĩciria no kawaida, no nĩ ndagũtĩĩa nĩ ihinda rĩrĩa ũkoragwo tũhete ũgima wa mwĩrĩ na tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ na wa rĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩtutuĩte, no tũgakorwo tũrĩ o thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa ũharĩrĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ twerirĩria kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twerirĩria kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twerirĩria kũhotanĩrwo mbara ciothe cia thĩ nĩwe, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte haha nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩaku, aya tũgomanĩte haha nĩgetha tũnenehie rĩĩtwa rĩaku, aya tũcemanĩtie nĩgetha tuge wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ũhotani, nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahoya roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũhĩgĩrĩre kiugo-inĩ gĩaku, tũgĩe na ũmenyo kiugo-inĩ gĩaku, na nĩgetha tũhote gũtooria thĩĩno ĩinamagĩrĩra mĩhianano. No nĩwe wamĩũmbire na moko maku. Saitani nĩ kwenda endaga kũiya indo ciaku ciothe, endaga kũiya nginya mũndũ ũrĩa wombire na moko maku, tondũ ndarĩ kĩndũ gĩake. Na tondũ wĩ Ngai, ndahoya ũtũhe gũkirĩrĩria, ona ũtũhe ũhotani, ona ũtũhe ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Na nĩgetha tũgĩthoma kiugo gĩaku na tũkĩaria kiugo gĩaku, Roho wa Ngai etĩkĩre gũtũtaũrĩra, na nĩgetha etĩkĩre gũtũthomithia, tuĩke mũrutani witũ mũnene, nĩgetha twarie ũrĩa Ngai kwagĩrĩire, nĩgetha tũkũgocithie. Ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega, niĩ nĩ nduĩte matua mega na marũmu, atĩ niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Ndikũhoya ngai iria irahoywo nĩ athamaki na anene na andũ arĩa Ngai marĩ igweta. Ngũhoya Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Ngũinamĩrĩra Ngai mũtheru, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no tarĩ wokĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ.
nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. We nĩwe ngũinamĩrĩra, we mũrĩithi mwega, we Ngai kĩgongona kĩama wĩhoyagwo na ũkaigua, wĩhoyagwo na ũkaheana, wĩũririkanaga andũ aku, we mwene kĩgongona kĩrĩa gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, tũrute ũkombo-inĩ, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũkũhoya Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtoranagĩria andũ ake na Ngai ũhotanaga. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre. Rũa mbara citũ ciothe Ngai, tũnyite na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩgetha tũhote gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ndume ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ ya andũ kũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai no niĩ nĩ ndakwambararia na ndoiga we wĩ wika, nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matuĩte matua gũkorwo marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, naya ũthurĩte no kamũra, tondũ nĩ gũthura ũthurĩte, no kamũra arĩa ũkwenda makome kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Aya makĩnyitagĩrĩra na mahoya, aya manyitagĩrĩra wĩra waku na indo ciao, aya manyitagĩrĩra wĩra ũyũ mwathani na kũgirĩka kũnene na ruo rũnene, othe me guoko-inĩ gwaku. Ndakũhoya ũmarĩithie no maikarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ harĩwe mwathani, tũkĩenda gũthomithio nĩwe, tũkĩenda kũrutwo nĩwe. Ona rĩrĩa hinya wa mwĩrĩ wagĩte, ũkoragwo ũrĩ o Ngai. Ona rĩrĩa tũtarĩ na ũhoti, we nĩ ũkoragwo ũkĩhota. Ona rĩrĩa tũthingithĩtio, Jehova we ũkoragwo ũrĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi wa thayũ, kĩgongona kĩama, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Jesu, oh, kena
gukena ni uri ogeragio na akahotana na gukena ni uri umenyagirira mathani ma Ngai. Twithiine wa Jeremia 31 na nituthomete kuma kamuraini ka 19 ga 20 ga 21 na riu nitukinyite ga 22. Na ira niturathomire laini ya 21 wihandire inyamu cia gwikira kimenyithia njira-ini ona mite ya kumutongoria. Loria ikoro cianyu njira-ini ya gitwari niturathomire, naguo uguo nitakuga o njira iria mwagereire mugithie garuruka we muiritu uyu mwari wa Isiraeli. Garuruka ucoke matura-ini maya maku. Uhoro wa kugaruruka uria ngwiciragia kwicindio na mundu aiguaga ni anogio ni itura riria ri, ona kwi hindi mundu aiguaga ni anogio ni bururi uria ari thiini waguo, ona kwi hindi mundu aiguaga ni egutiga wira kambuni-ini iria arutagira akaigua ni ekugaruruka, no mundu acokaga kuria gwi gwake. Andu aria mari thiini wa mabururi ma nanja mukinogio ni bururi ucio muri, ni wega mwagaruruka mukinogio ni bururi ucio muri, mundu akorwe na handu hake ha gucoka, tugoke gutugia ati tuguthiathire. Uhoro wa mundu kugaruruka acoke matura maria me make ni rugendo ruritu mundu akoragwo athiete, no agakinya handu akaigua ni ndanoga, na riu no ngaruruke njoke itura riria ririakwa. Tariu Jakubu o uyu Isiraeli rugendo ruria anyitire rwa guthie kwa mama we Labani, kurio hindi yakinyiria akiigua ni ngwenda kuhunduka, ni ngwenda guthie nyumba-ini ya baba, ni ngwenda gucoka na kuria ndoimite thie ngethe Esau witu, ngethe twana twake turia tungijitaga baba munyinyi kana baba mukuru. Mundu akaigua ni arenda kuhunduka, na andu aria Ngai endete ni amahunduraga bururi wa ugeni, magacoka mabururi-ini mao megwateire utonga munene, megwateire hinya wa Ngai, na megwateire utorania wa Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Uguo ni wega kumenya uria utari na uria uhana nigetha ugaruruke, wicirie uhoro wa matura maria watigire na thutha. Ngai angikwira uhunduke ta umuthi ucoke itura riu riaku, ungicoka atia we mwari wa Isiraeli, we muru wa Isiraeli, we Mutheophilus uria hari uri? Ndugecirie ni ugutura na hinya ucio winaguo, uguo rutaga wira mathaa 10 kwi hindi rikinya wonage ona uraigua ukienda kuruta mathaa 5 kana 3, tondu hinya wa mwiri ni uthiaga ugithiraga o uria mundu arathia kurite. Na he wira ungiruta na miaka iria winayo, na iritu a rika riaku, na anake a rika ria na iritu a rika ria muiritu waku, na iritu a rika ria mwanake waku magwitage mshosh soso soshi yamefika, ona makorwo gicunga wira-ini magaguthekerera. Bwana asifiwe sana. Hau ni wi uriruta, ti kurutwo urirutu, na no urigua makiaria miario ya thi na we ni akunogirie, tondu ria muraruta wira nake wabici imwe umutigite na miaka 35 na nuthu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia, ariu na ithe witu
tugikinyirirwo ni ihinda riri ria kuhunduka na ria kugaruruka. Ngai atuteithie tukorwo tugithie haria hatogiriire. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai amurathime tondu njira iria Ngai witu arenda tugerere ni njira ya gitwari. Ni njira ya gitwari. Na njira ya gitwari umigereire wikite maundu mothe mega ma kugocithia Ngai. No kunyururuka ugathie thiete. No hotani wa Ngai witu ukonekana muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromuhotanira na Ngai witu aromutongoria ari we Ngai uria wa iguru muno. Na thayo no tugi wa Ngai urogia na inyui. Oguo ni ihinda ria mundu wothe kugaruruka na gutire barabara ithiaga kilomita nyingi na ta iria cie tauni-ini itari na roundabout. No nginya urikinya handu roundabout ikuruke kana wambate. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda riaku wimenye na witaukwo no gie na ihinda ria gucokeria Ngai ngatho. Tathikiriria uigue thiini wa kamuraini ga 22 ujire kana ni ureyona handu. Ni nginya hindi ugutura uriukaga u na u we mwari uyu uhutatire na ugacoka na thutha. Ni undu ri Jehova ni athondekete undu mweru guku thi wa ati mundu wanja niwe ukagitira mundu murume. Na mahinda maria ndireciragia uhoro wa kiugo giki ari na rithe witu ndireciragia uhoro wa mundu murume kwiremwo no uhoro wa mundu murume kwaga kwihota. Tondu mundu murume ni muhano wa Ngai no akiremwo ni responsibilities iria iri ciake. Kaingĩ na kaingĩ mĩciĩ no wonaga nĩ ikoragwo irugamitio ni atumia na atumia ni maprovidaga na atumia ni manyitagirira muciĩ na aria manyitagirira muciĩ na magakira ni aria matari kanua. No mundu tendete kuheana ngigura mutu muthenya umwe mutumia egucambia cio mundu rume arora na hamu ucambio. Na kaingĩ na kaingĩ atumia aingĩ mbeca ciao ikoragwo ci ciao. No ngikona mutumia agithemba kiu ati maundu make ni make gutiri ndu mungika uhoro wa development yanyu inyuĩ ri nake nendagwo gukuhatĩrĩria wi muthuri wimenyerere muno. Tiga ni itangikwira umwitire athuri no ngwire umwitire athuri. No tondu wa mwethete uri o wiki ri ni kuri wethaga thina eciritie ni kirathimo etha. Ni kuri muthuri wonaga kirathimo ona mutumia tondu mutumia mugi kiugo kia Ngai kiugaga niwe wakaga muciĩ wake. Uguo mundu ndari handu okagira na gwaka muciĩ ni wake muciĩ we mutumia aremwo ikare tondu niwe uhetwo responsibilities. Mutumia uria mugiri ni gwakaga muciĩ wake no uria kirimo ni gutharia tharagia na moko make meri. Uguo mutumia ni uhetwo jukumu ya gukorwo ukigitira mundu murume uyu uhoro-ini wa waki wa muciĩ. Bwana asifiwe sana. Nake mundu rume arugame ta mundu rume. Na andu ni mahumbanagira no kuri matahota kuhumbanira. Ni kuri mutumia ungikugurira nyama nduthu iture rugano kana ugetio mbeca icio no ririkana ni thire haria ndagura kanyama kanuthu hawa cira unjokerie mbeca icio nyuma na handu nguthiaga ndina undu ngwendaga gwika nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku
na mutumia ahetwo responsibility nditũ mũno, no tiga kuoya ũndũ ũcio na njĩra hũthũ, tondũ nĩ arĩ maitho mangĩ mana thĩiniĩ monaga kũraihu mũno, nĩ arĩ meciria mangĩ angĩaga gũkwerekeria mũgithi-inĩ egũkwerekeria mũgithi-inĩ biũ, no angĩkwerekeria development-inĩ nĩ mũkaingĩra development-inĩ biũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩ meciria mangĩ ma rũciũ. Kaingĩ na kaingĩ mũtumia nĩ akona meciria ma rũciũ na nĩ aturagwo. Kora mũtumia nĩ araturwo nĩ nginya mbeca iria mararĩha nyũmba. Nĩ ndirikana hĩndĩ twaikaraga harĩa Safari Park Garden na twarĩhaga nyũmba 360. Mũtumia ũyũ wakwa muonaga haha nĩ arakaraga mũno nĩ mbeca icio. Na haha rĩu tũrĩ kaploti gaka tũgĩkagũra nĩ karĩ na kanyũmba gakũrũ mũno ka mahiga. Bwana asifiwe sana. Akiuga ni mbeca icio nĩ nyingĩ mũno, nĩ tũcoke gĩcagi. Nĩ wambĩrĩirie kũnongoreria maũndũ maya ma gũcoka gĩcagi ona itarĩ mũkũrũ tene. Bwana asifiwe sana. Na kanyũmba kau ũngĩakonire nyũmba tũrĩa twakagwo tene twa tũrumu twa makinya merĩ, rĩu ndonaga niĩ ndingĩiganĩra hau. Kĩnjĩra kau nĩko ngũcoka. Mbeca ici nĩ nyingĩ mũno. Ici korwo nĩ ũndũ ireka na hau haitũrĩ tũngĩrĩ kũraihu, tondũ ĩno ũndũ arona wa future. Na mũtumia nĩ akoragwo ahetwo ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ Ngai. Rĩu ũngĩkorwo watũngana na mũtumia ũrakwĩra mwana wakwa arehage tũkarĩa na weekend ũkamenya kũrĩa ĩhiũhĩire, nĩ ũgwati, tondũ ona gũthira nĩ raithi. Mũtumia angĩkũruta raha-inĩ akuonie development nĩ mũgũthiĩ kũraihu, tondũ nĩ maandĩko. No aheithie mũthuriwe gĩtĩo. No aheithie mũndũ wake gĩtĩo. Na no gũkĩrĩ athuri angĩ magegania, akora gĩtĩ gwake ndekũria kĩgũrirwo nũ, agakora firiji ndekũria ĩgũrirwo nũ. Ona rĩrĩa rĩkora itanda cigĩtwo igĩrĩ bedroom ndakori irehirwo nũ. Nĩ wega kwendaga kũmenya. Bwana asifiwe sana. Tani nĩ noticeaga nginya ngirathi ici. Na ngirathi ici tirarĩ gũkũ ira. Ehe. Irarĩ. Nĩrandũmĩire 3,000. Ndĩ salon. Ndĩratigia 1,000. Ndĩragerera hana. Ndĩrakora ngirathi ici. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Ngai witũ aroteithia atumia aitũ, ona arĩa marĩ makanitha-inĩ, ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, na ũgĩ ũcio mũkoragwo mwĩnaguo wa Ngai. Mũtikae gũtongoria arũme aya mũmerekeirie marima. Tukiuma Mebrĩ harĩa atumia Reverend Rachel tũnganire nao, kĩmũria atĩ ndĩraiguire nĩ mũrathamire. Ĩĩ niĩ ndĩrerire mũthuri wakwa tũthiĩ gĩcagi tuone handũ tũkũrĩithĩria kagũkũ. Akĩrwo na ndũkarie mĩario ta ĩyo athuri aitũ meho, tondũ nĩ andũ a itũra rĩa Mebrĩ, ithuĩ tũtirenda gũcoka gĩcagi, tũtigĩre ũ Nairobi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ watumia arĩa ũkoragwo na gathabuni ga gũthambia tembũru matingĩgũra mũthuri atagũrĩte. No mũtumia mũũgĩ nĩ kũgitĩra agitagĩra mũthuri wake. Mũtumia ona reke ngwĩre, ona rĩrĩa ũrona mũthuri waku akĩhota gũthomithia ciana,
niwe ukoragwo plate part ĩrĩa nene mũno. Na kaingĩ reke ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mahoya ma mũtumia nĩ makinyagĩrĩra Ngai raithi. Mathaithana ma mũtumia nĩ makinyagĩrĩra Ngai raithi. Na tumia mũthĩ tondũ ndamwarĩrĩria mũndore wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ta kuga mũtumia angĩgĩa kĩo nĩ ekũhota kũnyitĩrĩra mũthuri. Na mũciĩ wĩ ngwatanĩro nĩ mũciĩ ũtarĩ pini namba 2. Cia thimũ, cia mbeca, cia bengi. Mũciĩ ũcio nĩ ũkũraga na nĩ ũthiaga handũ. No ũngĩtũngana na mũtumia njũhĩga nĩ ũkũrĩa thĩna. Ũngĩtũngana na mũthuri njũhĩga nĩ ũkũrĩa thĩna. He hĩndĩ twakorereire baba witũ magĩtũhe advice cia atumia. Na matiatũheaga advice njega, matwĩra mũtumia rĩ ndonagio njegeke. Ndiũĩ ũguo nĩ kuga atĩa. Ndikawe nĩ wakorereire baba wanyu akĩhe your brother advice ĩyo. Na rũmene makoragwo na insecurity. Mũtumia angĩkorwo rĩngĩ nĩ athoma na arĩkia mbere na ona kawĩra mbere, ũkona tote kũhota gwathana mũciĩ ũcio. Niĩ ona ũngĩtuĩka gavana ngũgũikarĩra hau mũtwe ta Wangũ wa Makeri na ũnyonage gũkũ. O ũngĩtuĩka president tũbatiĩ kwĩira kana kwĩnyarara. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro ũyũ Jehova arona atĩ kwĩna ũndũ mwerũ gũkũ thĩ wa atĩ mũndũ wanja nĩwe ũkagitĩra mũndũ mũrũme. Nĩ ũnyitagĩrĩra mũthuri ũcio waku kũndũ kũraihu mũno. Okorwo ndũrĩ wamenya, nĩ mũnyitagĩra kũndũ kũraihu mũno. Na arĩa matarĩ Ngai no egũkũmahe athuri. Atiga nĩ mĩario yo tũrĩka yonekaga kũrĩ rĩngĩ atumia kana kũrĩ athuri. Nĩ tũbatiĩ kũmenyagĩrĩra mũno rũrĩmĩ tũkĩaria rĩrĩa tũraria maũndũ matiganĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũyũ andũ nĩ magitanĩre na andũ nĩ mamenyanĩrĩre na andũ nĩ maiguanĩre tha. Rĩu ũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Rakeli, kĩrĩro gĩkĩ arĩraga kũrĩa Rama. Ciana ici ndaciarĩte wiki, maciarĩte ona mũndũrũme, no to gũkorwo arĩ rũũru akĩrĩithia. Bwana asifiwe sana. Tokorwo arĩ rũũru akĩrĩithia. Na ta rĩu niĩ nĩ ndĩheaga example na niĩ, ndĩheanaga example na niĩ. My mom apasire 1981. Na njamba ĩyo gwĩtwo Nding'ũri yarutaga wĩra kwa ambassador wa USSR, ndereba mũnene. Athiaga na Mercedes na arutĩte nginya kwa UNEP ihinda rĩu. Arĩ ndereba mũnene mũno. Mercedes ciokaga kuonwo gwitũ, ũguo niĩ ti hĩndĩ ndarutia kuona Mercedes na ngari cia namba ndune 23CD 11K. Ngari njerũ na tũtiathomithirio. No mũtumia no atigirwo ciana ona 10. No kore ciothe nĩ ciathoma na ciarĩkia. Na mũthuri ũcio ndarutaga tai haha na nĩ mwega, Mwathani arogocwo. Athuri ti wĩra atarĩ. Ndarĩ na shughuli. Kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ makona kaũndũ kau. No mũtumia nĩ ũgũkora akuĩte ciana ciake ciothe 10
natigirwo tuguku twiri na matumbe meri mambe marie rimwe hwaini na rimwe rucini meciria uria megwika na ciana icio iguthoma ciothe na irikie. Nindi mutumia umwe murata wakwa muno wa kundu gugwitwo Nyeri Karatina na no mumemba witu atigirwo ciana 14 atigirwo ciana 14 ni muthuri wake na karia kari gakuru anjiraga ni ga 7 ya tene. Ciana icio ciothe riu ni madagitari ni mainjinia na tubeca turia tuonekire hindi ya mathiko muthuri akua ri tugikuo ni in-laws na makiingatwo bara no anjiraga ndoire cuka ndoire rithu ngiuga ici ciana nicio ikanduta bara ici ciana nicio ikanduta thina-ini uyu kurimia na gutiri mwana uteguthoma na nima othe gutiri mundu tari muthomu githomo kia iguru. Bwana asifiwe sana. Uguo tumia ni makoma hetwo uigirereki wa muthemba itamenyaga ni undu wi thiini muno. Ona kwindi kwa kona debate ya riri gikawe kwanyu ni mwana korona yo ungienda wambirire gukua kwanyu baba wanyu kana mamu wanyu ciana nyingĩ ciugaga mithe ndimenya nĩkĩ ta ithuĩ tũtiakĩũragio kĩrĩa no we nĩ wona kaũndũ kau tondũ athuri aingĩ nĩ hĩndĩ marahonokire mararĩ akari mũno. Atumia aya ũrona haha aya marumĩtwo nĩ maithe mao makarorana hamwe kwanja ũrokorwo ũyũ wa kũhikwo nawe Gĩkũyũ gĩtuaga special mũno tikorwo wĩ mũicaka mũyũ ona no wage gũthomithio kwanja mwana wa mũirĩtu ũhikwo nawe na hatirĩ mwana mwega Gĩkũyũ kĩendaga ahikwo nake tondũ ona mwanake ningĩ eragwo ũka gũtunyana mĩgũnda. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Hiki gũkĩahũthagĩrwo nĩ athuri na gĩtiakoragwo gĩ kĩega na ndanamwĩra ũguo hĩndĩ ĩngĩ ũkaigua mũthuri akiuga niĩ ndigũthomithia ciana cia airĩtu tondũ nĩ igathiĩ kũhika no ituĩke maraya. Ciugo iria ciahũthagĩrwo ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra gũitanga mbia no mũthuri athuri arĩa mathomithirie tũirĩtu twao wega marekĩra nginya tũbuti twĩna manyaya thĩinĩ. Uyo tigĩtwo hau ukiuga ndũgũthomithia ciana cia airĩtu. Nĩkĩo ũrona maandĩko makiuga Jehova nĩ athondekete ũndũ mwerũ gũkũ thĩ wa atĩ mũndũ wanja nĩwe ũkagitĩra mũndũ mũrũme. Bwana asifiwe sana. Uguo wĩna kairĩtu kamenyerere mũthuri ũyũ wĩna mwana wa kahĩĩ mũmenyerere. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ũkoraga tofauti kahoma no kaingĩ no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ ũkoraga tofauti na no ũkoraga kũrĩ ona mathĩna tondũ athuri no mendaga kũhatĩrĩria atumia ona matarĩ kwao. Ukaigua mwana waku akihikia mũirĩtu wa single mother rĩ atĩ no single mother ona kũracio kũracagio kũrarĩtio niĩ mũtingĩgora na gwaku no single mother ũcio rĩu ũcio mũirĩtu nĩ akĩrĩ na mĩtugo. Gũtirĩ andũ mena mĩtugo ta single mothers arĩa metĩkĩrĩte Mwathani tondũ marathomithia ciana ciao nginya my university magathomithia ciana ciao nginya gĩthomo kĩa igũrũ mũno o makĩnyararagwo.
na wonaga magituika tekũwĩrwo nginya na makanitha-inĩ nĩkĩo ona matekũheo kũndũ ũtongoria-inĩ tondũ makorwo marĩ ekũwĩrwo. Kwanja rohiti ũgeithie harĩ ũmwe wageithirie mũthuri wa mũtumia ũmwe kũrĩa Kawangware akimwĩra hey, today you are very smart. Ũkera mũthuri wakwa ũguo ndĩ haha kũgũrũkaga na hĩndĩ mũtumia ũcio nĩwe wahunjĩtie nĩ ngoma wĩna cio we tondũ mũtumia ũcio nĩ wa ndigwa akĩrumwo nĩ mbara ndateithũrire. Bwana asifiwe sana. Na mũtumia ũcio hana ũguo gũkena ivi mwega Ngai akũrathime ndarĩ na ũndũ ngoro-inĩ nowe ũramũkua ta mwĩkũwĩrwo. Kĩmũrora ũguo agĩtigana nake. Ona nĩ kũrĩ angĩ matathiaga kanitha na athuri ao matigatunywo athuri. Mũthuri nĩ mũbuto tinde ũmũrangĩrĩte. Ĩno ũyũ Ngai witũ arogũteithia na agũkũre. Nĩ kinya hĩndĩ ũgũtũra ũriũngaga ũũ na ũũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. We mwari ũyũ ũhutatĩire na ũgacoka na thutha. Nĩ wona we mwari wa Isiraeli nĩ ũrendwo ũtungate Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Kaĩ andũ ta Hana wa Panieli matatũrĩte kanitha na ikarĩte na mũthuri wake mĩaka 7 kuma ahika. Mĩaka 7 nĩ mĩnyinyi mũno. Na rĩrĩa akuire ndahikire rĩngĩ athire kanitha-inĩ ũguo atũrĩte cingũrĩrĩ na ndekũwagĩrwo. Matiekũwanagĩra. Bwana asifiwe sana. No ũmũthĩ ũyũ ũkorwo wĩ cingo matha na nĩwe tũrecera yakwa kanitha na chairman nĩ mũndũrũme na mũtumia wake arĩ kũu kĩu kĩama no kĩharaganio. Tondũ andũ handũ ha kũriĩra ngoro ciao aingĩ mariĩraga athuri na aingĩ mariĩraga atumia ao. Ngai arogũteithia ũhote kũriĩra kiugo kĩa Ngai. Kũrĩ ũrĩa ũmenyagĩrĩra mũthuri guo na ũrĩa wĩtĩa na mũthuri guo nĩguo ũmenyagĩrĩra ũhonokio ũngĩrĩ kũraihu. Kũrĩ ũrĩa ũmenyagĩrĩra mũkaguo na ũkarira mũkaguo nĩguo ũmenyagĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũngĩrĩ level igũrũ mũno. No rĩu we wĩhokaga mũndũ ũguo wĩ mũrume. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ aromũhonokia na arotũma atumia arĩa Ngai witũ arathimĩte na athuri matikamatue ngai ciao. Athuri arĩa Ngai arathimĩte na atumia matikamatue ngai ciao. Hĩndĩ ĩmwe ndagĩire na cira wa mũtumia ũmwe kũrĩa Membre wa mũthuri mũrata wakwa agĩũka akĩnjĩra rũgano rwa mũtumia wake. Mathomithĩtie ciana mena ciana 7 igathoma ikarĩkia na mũtumia agatũmwo bũrũri wa South Africa nĩ kambuni ĩrĩa mwandĩkĩte. Agĩtigĩra mũthuri rĩu ona we wenda kwendia nyũmba rĩ wendie tondũ nĩ tũgĩthomete ikarĩkia na niĩ ndathi South Africa rĩ ndona kĩmũndũ gĩkũhikia kũu nĩ ngũhika. Mũthuri akĩona tarĩ itherũ rĩrĩa hihi makoragwo narĩo nyũmba. Akĩmwĩra atĩa akĩmwĩra niĩ ndathiĩ na ndona kamũndũ gekũhikia na kũu nĩ ngũhika nyambĩrĩrie maica merũ bũrũri wa ũgeni. Na hĩndĩ ĩyo mũirĩtu wake rĩ nĩ advocate ũrĩa wa mũico atiga ma graduate maũndũ mothe na humbo thũmbe ya wakiri. Na ũhoro ũcio nĩ waritũhĩire mũthuri ũcio. Awĩigua na matũ
make aiguire tata anaigua wega, aiguire tata anaigua rũgano rũu wega. Mũthuri ũcio nandutĩra wĩra mũingĩ mũno, akĩgerera ihinda rĩarĩ iritũ mũno, na akĩona ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka, tondũ nĩ kambuni ĩramũtũma nakũu. Kumbe mwene kambuni ĩno yandĩkĩte mũtumia nĩwe magĩire ndũgũ na mũtumia, na nĩkĩo arenda gũthiĩ ahingũre wabici nakũu South Africa, mathiĩ magetũrie nakũu. Na tareke ngwĩre tũkĩhoya, nĩ ndikana twahoire hake gate-inĩ, akĩnjĩra ndĩrarora mũciĩ ũcio ngona ngarigwo nĩ wake, gũtirĩ mwana, ciana ciothe nĩ ciĩikarĩtie, mũtumia nĩ orire, nĩ athire. No reke ngwĩre ihoya nĩ rĩrutaga wĩra. O makinya rĩrĩa makinyire South Africa, makiuga matuĩke settled, gũkĩambia kũingatwo andũ a Kenya, makĩambia kũhũrwo, marĩ a mbere gũcokithia ihenya ihenya na gwĩka gwĩtwo indo twathũkanga. Nake mũthuri akĩona rĩu rĩ mũciĩ nĩ ngũkomborithia, njethe flat handũ hena andũ aingĩ, tige meciria. Rũgano rwarĩ ho rũnene, no mũthuri nĩ amwĩrire o ũguo wanjĩra, wĩre aciari aku na wĩre aciari akwa. Na mũthenya ũrĩa agĩthiaga nĩ akĩmetire na agĩkĩmera, ũyũ ekaga. Mũthuri akĩambirie gwetherwo mahĩtia, gwetherwo mahĩtia, na makĩoneka we matiagaga. No magĩkinya kũrĩ kwĩ ihinda South Africa, a Kenya makĩmbicwo mũno, na andũ a mabũrũri matiganĩte kũcio no mũririkane. Makiuga morĩre Sudan, makiuga morĩre Sudan, na koguo gĩtuĩka Gĩkũyũ kĩrĩa gĩkũu gĩũkĩte kũmũtunya mũgũnda. No mũteti ũmwe werire president wa kũu, na ateti magatuania rũgano. Ningĩ makiumbuthũrwo, na mbeca no mareka atĩa, no marahũthĩra, matiaikarire kũndũ. Rĩu megũkũ menyihĩtie, makĩrana nĩ sorry, nĩ Saitani wanyingĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Mĩako ĩrĩa atumia makaga mena Ngai nĩ mĩako mĩrũmu, tondũ nĩ maandĩko. Ũgitĩri ũrĩa atumia maheaga athuri ao mena Ngai nĩ ũgitĩri mwega na ũgitĩri mũrũmu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai aiguĩrĩre mĩciĩ tha, tondũ onawe nĩ njũĩ ti kwenda wendire kuma kĩhiko-inĩ kĩu warĩ, wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri. Nĩ ũthigithagwo, ũgathigithwo, hakiri igakana mwaki, ũkona nĩ ũrenda peace of mind. Na gatagatĩ-inĩ ka ũndũ-inĩ ũrĩa wothe ũgũtua itua rĩrĩa ũgũtua, kaingĩ na kaingĩ Ngai nĩ ariumaga thutha, no andũ matirĩ mataũkwo. Itua rĩrĩa Hagari atuire kwa Iburahĩmu, thutha wa mwana ũyũ ambĩrĩria kũgĩa na kĩnyugo na makĩambia gũkararania na Sara, matua marĩa Hagari atuire ma kũingatwo na kuma, Ngai nĩ oimire Hagari thutha na rũciaro rwake. Ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ matua mũndũrũme atuaga kana mũtumia atuaga, na mangĩ matua matituagwo nĩ mũndũ kwenda. Ũkoraga kiugo gĩkĩ nĩ kĩrendwo gĩkinyanĩre na kĩgacĩre, na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na njĩra itarĩ na Ngai nĩ ithingithaga na igagũthingithio nawe, no njĩra ĩna Ngai nĩ ĩkũheaga peace of mind.
Uguo ndukana make nĩ mũikarĩre na mũtũrĩre. Na ndini nĩ ciahĩngĩcirie andũ mũno na maũndũ ma mĩtũrĩre. Na nĩkĩo Paulo oigire mũtũire mũrũmĩtie maũndũ ma ũndini mũno mũno. Marriage-inĩ andũ maromagia certificate. No gũtirĩ wendo. Kuna certificate usijali. Mũkũgaya na indo na gatagatĩ. No wendo gũtirĩ. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, wendo na iratathi rĩu nĩkĩ kĩna bata? Nĩkĩ mũgitagĩra? Niĩ ndingĩrĩgitĩra iratathi rĩu. Andũ ngĩngia na ciana. Rĩu kanisumbua. Tondũ lifestyle yakwa nĩ yakwa. Hallelujah. Andũ aingĩ manahatĩrĩrĩka. Nĩ ndanona nginya na hunjia angĩ ndaheaga Reverend Lecho ũhoro wao. Manakua. Nĩ tondũ wa ruo magereirio nĩ atumia kana atumia magererio nĩ athuri. Akora mũndũ ũcio akua premature death. Ingĩgũtiga hau. Gĩkua wiki. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Na ũũgĩ wa Ngai tũkorwo twĩ naguo maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ andũ magitagĩra iratathi gũkĩra kĩhiko kĩa nyũmba thĩinĩ. Nĩ kũrĩ andũ magitagĩra ma certificate ma mohiki na ma ceremony cia mĩthemba yothe. No ngoro-inĩ tondũ Ngai wanyu mwamũhandire iratathi-inĩ. Ngai wanyu mwamũhandire watho-inĩ. Rĩngĩ wonaga o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Jeremia 3 he handũ arĩtie kũiga atĩrĩrĩ. Tondũ nĩtũgĩũkirie ũhoro-inĩ ũyũ. Tahubũria na nĩ Jeremia 3. Na no tũgũcoka hĩndĩ ndorĩtio ciũria ciganona no tũgũcokia. Jeremia 3 yugaga atĩrĩrĩ. Kũragia atĩrĩ mũndũ angĩtemuka na akĩoime mũciĩ athiĩ agatuĩke wa mũndũ ũngĩ rĩ, kwĩ hĩndĩ mũrũme angĩkĩmũcokerera. Niĩ ũnde hau ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ ũka kũnjokerera hau. Uthi ũhikio nĩ mũgĩthi na hau kana mũkarathing'a na hau atĩ ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ gũcoka gwa gĩthiri. Ti ũyũ wa nding'ũri no ngongi. Agatuĩke wa mũndũ ũngĩ rĩ, kwĩ hĩndĩ mũrũme angĩkĩmũcokerera. Githĩ bũrũri ũcio onaguo ndũngĩgĩthaha mũno. No rĩrĩ, we nĩ kũhũra ũhũrĩte maraya na anyanya aku aingĩ mũno ĩ. Githĩ wakĩnjokerera. Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Mwathani arogocwo. Wĩ mũtumia wakorwo nĩ ũmaraya wahũririo kiuma kwa mũthuri gũtiga gũcokera mũthuri ũcio. Tondũ bũrũri nĩ gũthaha wothe. Wĩ mũthuri angĩkorwo nĩ ũmaraya wahũrire mũgĩtigana mũtumia ũcio tondũ no ũthari ũngĩtũma mũtigane na mũkaguo. Maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie gũtige wahũra ũmaraya. Na andũ matiendaga hau hathomwo mũno. Na handũ hau nĩ hahatagĩrĩria andũ mũno. No nĩ ũkũhingũka ngoro na meciria. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩrĩ rĩngĩkinyio nĩ Ngai ngũmũhe ũhoro mũrũrũ, ũrũrĩrwo, ũrĩre maitho, nĩ kũrũrĩrwo. No dose umemerie yothe. Bwana asifiwe sana. Tathoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3:2. Tatira maitho maku ũcũthĩrĩrie tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri.
haria utakomeirwo nawe niha mikira-ini ya njira ri kuu nikuo waikaraga umetereire ota mwarabu uri weru-ini nawe ni ugithukitie bururi na umaraya waku ona waganu kuria utakomeirwo nawe niku mutumia uyu muthuri uyu ni uthukitie bururi na umaraya waku ini uwi na nä ndä rerire hunjia rä handå tå kä aria å horo ngä mera semina icio magä ka kå njä ra nä marenda kå harä ria semina kwao ndä ramera semina ici må roiga nä må raharä rä ria nä nditå programu iyo nä nditå tia Theophilus nä akå ndå kå ngä tondä kä rä å ndå gå na andå nä nditå må no tondu niyo ĩinainĩtie bũrũri na ũgathaha Bwana asifiwe sana na iyo no uhutie ukore kanitha waku andu wothe ni ahutie ni umaraya na andu wothe me thiini wa polygamy ona wewe kawe wa thuria igana we kawe wa thuria igana we kawe wa tumia igana ugakora gutiri mundu tahutitio no ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu ni tondu wa mutharaba guita thakame ni tondu wakwa ngakorwo gitigithukanio na kigongona kia polygamy by its curses ngakorwo gitigithukanio na kigongona giki kia umaraya tondu polygamy ni umaraya na kidu 98.2% kana 98.9% misie ikoragwo andu makwa mari polygamous Ngai witu ni atuteithie Ngai witu ni aturirikane tajirai atiriri ati takitu thomera ini ya keri no thikiririe wega na witaurire ona ni nditaurire tatira maitho maku ucuthiririe tucumbire-ini twa irima kundu kuria gutigitwo utheri kundu kuria gutigitwo utheri atumia aria matigitwo mari utheri mari singo mathari kana athuri aria matigitwo mari utheri mari singo mathacire niko matakomanirie na iritu acio na atumia acio ni Bishop uhoere haria utakomeirwo nawe niha mikira-ini ya njira ri kuu nikuo waikaragwo metereire ta mwarabu uri weru-ini nawe ni ugithukitie bururi na umaraya waku ona waganu he mutumia umwe wangorire Kawangware na ndakuhete rugano rwa mutumia ucio uira wa ma ena miaka 53 era-ini na kairitu ka miaka 23 na ndirikana kairitu kau na ndiragethete mbica-ini hindi ngirira thimu-ini ndirakaga ndakona gathikagiria ni John gekunjetha akijira Bishop ndaguthaitha ndarikia University of Nairobi ndi muhonoku ndira graduate ndi muhonoku itari ndaitanga uiritu wakwa itari ndarera haciathe nyitirira na mahoya Ngai ahe muciĩ mutheru tondu atuthomithirie uhoro wa guciara marigithathi uria Ngai marigithathi maria tuga ni mutuciarite mwathani arogocwo we uhoere Ngai ahe muciĩ wakwa tondu ndinaconora Ngai kiona muiritu ucio nima ena right ya gukinyira undu uria arakinyira baimanite thutha na cowe akimutumia ungi agiuka gwa miaka 53 kijira ni
ndenda ũhoere Ngai tondũ athuri arĩa othe ngoretwo nao nĩ mandigĩte. Ũhoere Ngai ahe mũthuri, ngĩmũria nĩ ũrĩ wahika, akĩnjĩra mũthuri wa mbere tũgĩtigana, wa kerĩ agĩkua. Wĩna ciana cigana? Ndirĩ na ciana, nĩkĩo ũhoro ũyũ wa loneliness ndĩrenda ũnjeherere. Ũrĩa mũnyinyi nĩ mũhiku na ena twana twĩrĩ, na ũikaraga kũ? Kũrĩa twatigĩirwo nĩ mũthuri, ũrenda kũhika ũtigane na mũgũnda ũcio? Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ona we wĩ Ngai rĩ, ũngĩaheire yo mũthuri mbere? Ngĩmwĩra njehererie ũrimũ, tondũ ũcio nĩ roho wa ũmaraya ũgũtonyete. Atĩ athuri arĩa maroka kũrĩa matirahe mbeca. Ngĩmũria tarĩ mbeca ũretha, njehererio buthi we. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa nĩ mũirĩtu wa mĩaka 23, ona ũrĩa wakwa mũnyinyi nĩ mũkũrũ kũrĩ ũyũ. Wakwa ũrĩa mũnyinyi ena 25, ena twana twĩrĩ. We nawe korwo nĩwe Ngai ũngĩambĩrĩire gũkũhe mũthuri, ona ũngĩrathimĩra mũthuri, tondũ ti mũthuri arenda, nĩ roho wa waganu wĩ thĩinĩ wake. Na athuri arĩa maroka matiramũhe mbeca. Ngĩmũria tarĩ biacara ũigĩte nyũmba gwaku kũrĩa watigĩirwo nĩ mũthuri guo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũgitĩri ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai wĩ mũtumia ũmenyerere. Ũgitĩri ũrĩa ũhetwo wa mũciĩ waku wĩ mũtumia ũmenyerere. Na ũndũ ũyũ ũngĩ mwerũ mũthuri Ngai witũ arona, tũũmenyerere, wa kũgitĩra mũndũ mũrũme. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone atumia aingĩ ona nĩo moragĩra makanitha-inĩ mbere, na ũgakorwo athuri angĩ agũrũki nao matiendaga atumia ao mathi kanitha. No he mũthuri mwanjire nĩ matikombwo nĩ mapastors marĩa marĩ kuo, agĩkĩona no wega. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Ngai arotũhe thayũ na Ngai arokũririkana we. Mũndũ ũrĩa wĩyoneire mũtumia nĩ kĩndũ kĩega eyoneire, ona ũrĩa wĩyoneire mũthuri nĩ kĩndũ kĩega eyoneire. No ũgitĩri wa kiugo kĩa Ngai wĩha thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũcio. Ũmenyereri wa kiugo gĩkĩ wĩha thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Andũ maramenyerera maratathi nĩguo ndakwĩra. No hiko nyũmba thĩinĩ gũtirĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mabũrũri ma nanja divorce nĩ kawaida. Tondũ ũkĩmahikanagia na contract, ũkĩenda gũkĩrio gĩkĩro gĩkĩ, ũkinyio gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Ngai arotũteithia. Reke ngũthomera raini ya gatatũ twehere haha. Tondũ ũcio mbura ya maguna ng'ombe nĩ ĩgirĩtio yure, ona ya gũkũria irio ĩkaga. No rĩrĩ nĩ kũniaria ũniarĩtie gĩthithi ta mũka wa maraya na ũkaga rũkobe. Rũkobe nderire andũ rũkoragwo na haha, ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmaga ũgũthwo nĩ mamu wanyu na agakwĩra we ndũrĩ rũkobe we. Ndiũĩ rũkobe haha nĩho hetagwo rũkombe. Ndika nĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo. Kerwo nĩ ũyũ ũtarĩ rũkobe na ndwagũthagwo handũ hangĩ. Werwo ndũrĩ rũkobe, wagũthagwo na haha. Medira burang'ata. Ũcio nĩho hakiri ikĩrĩ na nĩho rũkobe akoragwo. We rũkobe waku akoragwo kũ? Andũ matirĩ na rũkobe. Amen. Thikũ ici rĩu kũragerio gũtunyanwo atumia nĩ athamaki na gũtunyanwo athuri nĩ anene arĩa marĩ hinya. Kaigua mũtumia waku nĩ etherwo wĩra. Kaigua mũthuri waku nĩ etherwo wĩra.
akaheo wĩra mwega na akaheo bodyguard. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Ndiũĩ kana we nĩ ũkorete ũhoro ũcio wa rũkobe. Ngai aromũrathima. Nĩ wega gwĩkenera nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo ndĩrenda kuga ũgitĩri wĩ moko-inĩ maku we mũtumia ũyũ. Ũhotani wĩ moko-inĩ maku we mũthuri ũyũ. No hetwo nĩ Ngai. Ngai aroiga nĩ kuonekete ũndũ ũngĩ mwerũ. Atumia mũgitĩre athuri anyu. Ona thiaga nake mũrangĩrĩte. Tondũ nĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ũkĩonekete na wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũngĩ mwerũ wonekete. Reke ngũrĩkĩrie kamũra-inĩ ga gatano thĩinĩ wa Jeremia 3. Ningĩ ũkoiga atĩrĩ, kaĩ egũtũũra arakarĩte nginya tene na tene, ona kana atũũre acinĩtwo nĩ marakara nginya ithirĩro. Atĩrĩrĩ, werĩ na ũgacoka gwĩka o maũndũ moru na mwĩgerero wa ngoro yaku. Ndũkareke ngoro yaku ĩgerere gwĩka maũndũ moru. Manyitagĩrĩra mĩciĩ yao na moko merĩ, makanyitĩrĩra ciana yao na moko merĩ. Nĩ kũrĩ athuri manyitagĩrĩra atumia yao na moko merĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ athuri manyitagĩrĩra family na moko merĩ. Ũgitĩri ũcio nĩ ũrekagĩrĩrio nĩ Ngai. Ũkonekana igũrũ rĩa mũtumia na mũthuri. Na gũkaga kũgĩa na mwĩgerero. Kwĩgerera ũndũ. Gũkaga kũgĩa na meciria mathũku. Gũkaga kũgĩa na maũndũ ma mwĩgerero. Ndũkareke ũtũũro-inĩ waku kũgĩa na maũndũ moru ma mwĩgerero. Ĩno nĩ mĩario mĩrũrũ. Egwĩtũũra arakarĩte nginya thĩ ĩgathira. Ai, ndarakare. Rĩu ekũrakara nginya Jesũ acoke. Nĩ mĩario ĩrĩa yaragio nĩ ndũrĩrĩ. Akĩrakarĩte ndarakare akwenda gũkua kue. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rekei tũtigane na mĩario ya mĩgerero rĩrĩa hakinya nĩ ũhoro wa ciana, rĩrĩa hakinya nĩ ũhoro wa athuri kana atumia. Tũtige kũgĩa na mĩario mĩrũrũ ya ũtũrĩka, tondũ makoragwo marĩ o mehia maitho-inĩ ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo nĩ Ngai watũhonokirie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ Ngai ũtũtharĩte kuma maũndũ-inĩ mamwe. Mami wanyu ũmenye ndarĩ wa mũthuri ũmwe, baba wanyu ũmenye ndarĩ wa mũtumia ũmwe. Onawe ndũtũrĩte wa mũthuri ũmwe, na mũthuri ndatũrĩte wa mũtumia ũmwe. Nĩ Ngai ũhonoketie andũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ.
Ketucoke na haria tuma Jeremia 31 tuthome kamurainio kau ga 22. We mwari uyu uhutatĩire na ugacoka na thutha ni undu ri Jehova ni athondekete undu mweru guku thi wa ati mundu wanja niwe ukagitira mundu murume. Kuciria ni twanyita hau. Take tuingira thiini wa kamuraini ga 23. Ona ningi Jehova munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũ: andu ni magacoka kwariria ciugo ici ringi o guku bururi wa Juda ona matũra-inĩ maguo hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo njoketie andũ ao kuo arĩa matahirwo moigage ũ: Jehova arokũrathima we itũra rĩrĩ rĩtũire rĩkagwo maũndũ ma kĩhoto thĩinĩ warĩo na akũrathime we kĩrĩma gĩkĩ gĩtheru. Reke tuthome 24. Nao andũ a Juda ona arĩa othe matũraga matũra-inĩ makuo magatũrania kũu othe hamwe, arĩa arĩmi o andũ arĩa morũraga na ndũũru ciao cia mbũri, arĩa mathamaga na mahiũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa mũnogu nĩ ndĩmũnogorete. Onao andũ othe mũndũ o mũndũ ũrĩa wĩna kĩeha nĩ ndĩmũninĩire kĩeha. Ugai ameni. Thutha ũcio ngĩgĩũkĩra toro ngĩbaranga, naguo toro ũcio wakwa ngĩigua ta uma mwega mũno. Nawe Jeremia wĩna maũndũ. Na atĩrĩrĩ, Jehova ekuga ũ: matukũ nĩ magoka marĩa ngaingĩhĩria nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda mbeũ ya andũ ona mbeũ ya nyamũ. Haha nĩ ũhoro wa kuongerereka, nĩguo Ngai witũ araria. Bwana asifiwe sana. Atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngaingĩhĩria nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda mbeũ ya andũ ona ya nyamũ. Ugai ameni. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ o ta ũrĩa ndaikaraga ndĩmoheirie nĩgetha ndĩmakahũre ona ndĩmahehenje ona ndĩmang'aũranie ona ndĩmanine ona ndĩmanyarire-rĩ, ũguo noguo ngaikara ndĩmagitĩire nĩgetha ndĩmakage wega, nĩgetha ndĩmake wega ona ndĩmahande wega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo ihinda nĩ ikinyu tũhandwo wega nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atwake wega. Thĩinĩ wa raini ya 29, matukũ macio-rĩ matigacoka kuga orĩ ũ: maithe ma ciana nĩ marĩte thabibũ irĩ rwagatha. Ugai ameni. Hau nĩ tũgũcoka. Ũngĩcoka thĩinĩ wa Ezekieli 18 nĩ ũgũthoma ũhoro ũyũ. Irĩ rwagatha namo magego ma ciana makaigua thithi. Ezekieli ũguo noguo arĩtie. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ agakua nĩ ũndũ wa ũũru wake we mwene, nake mũndũ o wothe ũrĩa ũkarĩa thabibũ irĩ rwagatha niwe ũkaigua thithi magego we mwene. Ũguo tũtigũkuithio mawaganu ma maithe, na nĩ tũgwĩtigithũkania na mawaganu ma maithe. Ngai witũ atũteithie mũno. Tathikĩrĩria igwĩra-inĩ ya 31, Jeremia 31. Andũ aingĩ nĩ mahoĩ mũno. Jehova ekuga ũ: atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, nĩ ũndũ matigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu twarĩkanĩire nao, ona harĩa ndatuĩkĩte ta ndĩ mũthuri wao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩtwarĩtie maũndũ maingĩ nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ ũkĩnyitaga mũno. Ta ingĩra raini ya 33.
no rĩrĩ Jehova ekuga atĩrĩ atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira. Ugai ameni. Nĩ gwĩkĩra ngekĩra watho wakwa ngoro-inĩ ciao thĩinĩ, ona ndĩwandĩke meciria-inĩ mao, na nduĩke Ngai wao nao matuĩke andũ akwa. Bwana asifiwe sana. Ngai etĩkĩre gũtuĩka Ngai witũ, na ithuĩ tũkorwo tũrĩ andũ a Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Twambe tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha njoke tũrĩkie.
Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nderirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra
mehia ni musukani akiuga ene amaruta ukombo-ini mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kaboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Bishop John Githiri.